mucembe maithori moime tondu wiraga ukoragwo wi wiki na Njoroge athikirirai reke ngwire thank you thikiriria Njoroge ngwire Tamwini Ngai atuaga celebrity Ngai nĩ arĩ njata cia mĩthemba mĩingĩ wĩrahetwo mũgambo wa kũmemerekia ũkũrĩte naguo wanjĩrĩrie kwenda waingatagwo studio ũrigĩtwo nĩ atĩ ũkwĩrĩtwo uge ũkerwo uma na hau nja no rĩu ũcio tuwe Njoroge tũraria ũhoro wake tũraria Njoroge wa Gĩthĩnji ũtuĩtwo njata ya Kenya na nja ya Kenya ndĩrenda kũmwĩra ũũ tona nĩ marĩ kuga ihinda rĩngĩ Njoroge Ngai angĩtwo njata tũkwa Njoroge tũgwaci tũgwaca onawe na kwanyu cirũcoka na mũndũ mũgĩ mũndũ kĩ wona ũndũ ta ũyũ ũkĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe woyaga moko na igũrũ memerĩ ũguo ũkauga Ngai wa Njoroge wa Gĩthĩnji wewe tuaga andũ njata wa moko merĩ na igũrũ ũguo Ngai wa Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai wa Cirũ Ngai wa Waiganjo Ngai wa Hete Ndung'u wewe tuaga andũ njata ona niĩ na ciana ciakwa na njiarwa ciakwa ndagũthaitha ũrondua njata Maria mwana Maria muoyo mutheru Mwathani Ngai kĩhoti yothe nĩ tũragũcokeria ngatho tugakũraha tugakũgatha ona tugakũgathĩrĩria nĩ gũkorwo we Mwathani nĩwe gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo ho na tũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agũkũranĩte atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria gĩake na nĩwe gĩtũmi gĩa gũkorwo gwake ho Mwathani ona marĩa Mwathani ũmũhete akorwo agĩka wĩra-inĩ wa ũtangathi na ũmemerekia nĩ kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we atondũ Mwathani nĩ agwĩtĩkĩtie na agakwenda nĩ tũrakũhoya ũkĩamũkĩra ngatho ciake ũmwerũhĩrie gĩthima kĩa irathimo Mwathani nĩgetha makinya marĩa egũkinya kwanjia rĩu na gũthiĩ na mbere mothe magemio nĩ gũkorwo gwaku hamwe nake Mwathani tuĩka wa kũmũgitĩra gitĩra ngoro yake Mwathani ũmĩrangĩre na ũmĩtongorie na mũno makĩria ũmwendithie gũgũthikĩrĩria nĩgetha kũigua Mwathani akoragwo marĩa araria no marĩa ũmũmenyithĩtie no tũrathimithia ona bamĩrĩ yake Mwathani aciari yake arĩa maciaranĩirwo nao ona mũciĩ wake Mwathani tuĩka wa kũmathamakĩra tuĩka wa kũmatongoria oroho Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo gũthoma na kũhĩga nĩ ũndũ ũmwe na kuona hakwandĩkwo Mwathani nĩ ũndũ ũngĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa wamũhete wĩra tuĩka oro na wa kũmarathima na kũmatheremia na oro nake Njoroge wa Gĩthĩnji Mwathani rĩ rĩu we mwandĩkwo tuĩka wa kũmũrathima nake athomete harĩ arĩa mamwandĩkĩte onake rĩrĩa agatuĩka mwandĩkani wega ũcio akamakinyĩria ona arĩa makũrũ rungu rwake rathima arĩa othe me igongona-inĩ rĩrĩ amũkĩra ngatho citũ Mwathani na watũmenyithia andũ tũtigetagĩrĩre tũrĩkie tũgũcokerie ngatho na nĩkĩo Mwathani tũragũcokeria ngatho oro na rĩu tũtigweterera Mwathani na COVID-19 ĩgathira nĩgetha tũgũcokerie ngatho tũragũcokeria ngatho ona rĩu ĩrorete gũthira Mwathani nĩ gũkorwo nĩ gũtũhotithia gũtuĩkania ona gũtoria gĩtũrathimĩre Mwathani matũra maitũ rathima bũrũri witũ rathima na ciana citũ na mũno makĩria Mwathani ũthamakĩre macukuru maitũ kũrĩa kwĩna wagagu Mwathani ona ngero nyingĩ handa ũthamaki waku Mwathani na wagithie shaitani mũru na wakwananga kĩene nĩgetha ciana ciaku itongoragio na irĩithagio nĩwe rĩu Mwathani iyũkia kaunti itũ ya Kiambu mĩrathime iyũkia bũrũri witũ wa Kenya Mwathani ũrathime na ũtongorie na wega waku Mwathani ũhunje na wĩhande ũrũmĩte itugĩ-inĩ ciothe cia bũrũri witũ ona ituri-inĩ ciothe cia arĩa me thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ manakorwo marĩa Kenya na marĩa Kenya makoragwo no wothe tũrahoya rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Yesu Kristo tũkiugaga Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue Njoroge wa Gĩthĩnji na wĩra waku na bamĩrĩ yaku Ngai nĩ akũrathime na agũtongorie na kĩrathimo kĩa Ngai gĩikũrũke na gĩtũranie nawe kĩa Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru.
gucokeria speaker wetagwo speaker Kagucia wa kuria Nyeri Njoroge wa Githĩnji. Speaker Kagucia na ari online ni atuhe ciringi 2,000 ya mwana ndaria muoyo mutheru. Mwathani Ngai kihoti yothe ni turagucokeria ngatho, tugakuraha tugakugatha ona tugakugathiriria ni gukorwo we Mwathani ni we gitumi gitu gya gukorwo ho, na tugucokeria ngatho na ni undu wa ndungata ino yaku Njoroge wa Githĩnji. Ni agukuranite ati we niwe kiambiriria giake na niwe gitumi gya gukorwo gwake ho Mwathani. Ona maria Mwathani umuhete akorwo agika wira-ini wa utangathi na umemerekia ni kirathimo kiumite kuri we, atondu Mwathani ni agwite